gicigo-inĩ kia ũmbunge gĩa Gĩthũngũri gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa gũkũ kwĩna marĩtwa Geteti, Kĩanjege, Kahũnĩra. Atĩ wĩtagwo atĩa na gũkũ gwĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Pastor John Nyori na hunjagia kũrĩa Kanjai Living Water Ministries, na gũkũ gwĩtagwo Geteti. Na Geteti ĩna matũra mana, kwĩna Gĩcagi, kwĩna Kĩanjege, kwĩna Gĩtwe na kwĩna Kahũnĩra. Gũkũ gwetagwo Kĩanjege nĩ njege kũingĩha, nĩkĩo gĩetirwo Gĩcagi Kĩanjege, no rĩrĩa ciathirire rĩ gũgĩcenjio gwĩtwo Kamindĩti tondũ nĩ gũkamagwo. Nakuo gũkũ gwĩtagwo Gĩcagi tondũ hĩndĩ ya mbara rĩ andũ marĩ aingĩ mũno, andũ mauma Mũrang'a mokaga Gĩcagi, nĩkĩo gwetirwo Gĩcagi, no ti Kĩnjinji, nĩ Gĩcagi Geteti. Kũrĩa kũngĩ nakuo thukuru ĩrĩ nĩ Kahũnĩra, nĩ tigũkiuga kĩarĩ Gĩtwe kĩa ũhoro wa Geteti tondũ nĩ kĩingĩrĩro ya gũtonya Geteti, nĩ Gĩtwe kĩa maũndũ marĩa mwega mothe, nĩkĩo gĩetirwo Gĩtwe kĩa ũhoro. Mami gũkũ gwetirwo Kĩanjege nĩkĩ? Gũkũ gwetagwo Kĩanjege, kwarĩ njege nyingĩ mũno, na rĩu kũringana na ũrĩa ciagĩtegirwo igĩthira rĩ tũgĩcenjia rĩtwa tũgĩgwĩta Kamindĩti kana Ngurunga. Hena kangĩ kena getagwo Ngurunga, gwitũ nĩ ha rũgongo. Na nĩ wakorereire njege na hihi mwatega nĩ ciarĩagwo? Itiarĩagwo, kũrĩ arĩa magĩkuaga makarĩa magatega na ngui na ingĩ igagĩtegwo na nĩ ciakĩrĩagwo, no niĩ ndikĩrĩ ndamĩrĩa. He kĩndũ kĩrĩ gĩatigara gĩa kuonania nĩ gũtũire njege kĩngĩũka kĩoneke gũkũ nĩ kwarĩ njege nĩguo gwĩtwo Kĩanjege? Rĩu ngwĩciria nĩ ciathire ciothe tondũ na marima marĩa marĩ ma njege rĩ gũtitũraga. Rĩu kũĩkaine na kĩwega? Kũrĩkaine wega na atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũndũ kwega na itũra rĩega. Rĩu kĩrĩa nũrĩ ta njĩra kana nĩ mwacokire njege ciathira gũkũgarũra rĩtwa? Tutiagarũrire, aca tũtũraga ũguo gwĩtagwo Kĩanjege. Kĩanjege riganĩtie na itũra rĩrĩkũ na rĩrĩkũ gũkũ? Na gũkũ Gĩcagi gwĩ itũra rĩkuo gwĩtagwo Gĩcagi. Harĩa he banda ya macani kũrĩa twendagĩria macani. Ciana iria ciarĩtwo ihinda rĩrĩ rĩ itikorereire njege ona itiũĩ njege, aca no ta ithuĩ rĩ marika maitũ nĩ tũgĩcikorereire. Ciategwo nĩ mwahĩhagĩrio kana mũkarĩa, mwacirugaga atĩa? Oi, arĩa marugaga rĩ niĩ hakwa mwene ndikorereire ũkũrũ ũcio mũnene wa kũmenya ũhoro wa njege atĩ nĩ ciarĩagwo, no nĩ twĩragwo nĩ aciari aitũ. Nĩ thank you mũno. Tũkĩrĩ itũra-inĩ rĩa Kĩanjege, gũkũ nĩ Kahũnĩra Gĩthũngũri, na nĩ wakĩiguo nĩ kwarĩ njege nyingĩ, na koguo ũngĩũrũra mũno wa gũkorwo hihi nĩ ũgũkora amwe matũkirie njege ũrũrũ, na koguo no maikagia mĩguĩ ta njege. Nĩ niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki, ndĩ itũra-inĩ rĩa Kĩanjege, gũkũ nĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu.